Nĩ ndĩracokia ngatho kũrĩ mũhecimiwa Ken Tam tondũ nĩ aranjakĩire nyũmba ona nĩ ĩkuoneka. Ndĩroima kanyũmba kararĩ ka mabati ona gũkorwo nĩ ngĩtũrĩte ho tondũ ndingĩrarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Ũguo nĩ ngatho ndĩracokia ya gĩko kĩa mũthemba ũcio. Andũ nĩ marokaga magakua kĩrĩa ndĩnakĩo na manakua mbũri na manakua itĩ ta ici, ũkona mũndũ nĩ eigĩrĩra nĩ athiĩ nacio na rĩu matikĩrĩgĩte. Korwo nĩ mbũri ta ĩyo nĩ ndĩranogetio nĩ wagũra ĩgoka ĩgathiĩ, nĩ ndakĩheo mbũri na nĩ ngũitungata. Kĩu nĩ gĩko na nĩ kĩega. Maĩ ndĩrahoyaga gũkũ mĩciĩ ya andũ na kũrĩa mekũgũrwo ngagũra. Rĩu ndĩna maĩ marĩa marekĩrirwo nĩ mũhecimiwa Ken Tam. Ona andũ othe nĩ mekuona nĩ ngũcenjia tondũ kĩoro kĩu gĩakirwo na mũthenya ũmwe na Ken Tam rĩrĩa okire o ithaa ta rĩrĩ ona kĩoro akĩnjũria nĩkĩ kĩu tondũ kĩabomokete niĩ ngahumbĩra ũguo na mabati mau marĩ ho. Akiuga nĩ egwaka na kĩrakirwo o hĩndĩ ĩyo gĩkĩroka gwakwo. Rĩu mũtũrĩre rĩ, nĩ ũgũcenjia na nĩ ũcenjetie mũno. Ngũmwĩra nĩ wega na athiĩ agĩkaga oro ũguo, akĩrathimwo o nake na agĩtũrio nĩ Ngai. Tũraigua gũkena nĩ tondũ nĩ tumĩte thĩ ĩngĩ tũgoka thĩ ĩngĩ njerũ na tũrehetwo nĩ Kentam. Nĩ gĩkũgucĩrĩria na nĩ gĩgũthiĩ na mbere. Tondũ ũngĩenda kũririkania Ngai ũmwĩraga ririkana kaũndũ ndaneka. Mahinda marĩa gwathuranagwo kwĩ ũndũ ndaiguire ngĩigua wathe na nderire Ngai ririkana ndungata ĩyo kaũndũ yekĩte. Koguo nĩ kũrĩ kũririkania Ngai kaũndũ mũndũ aneka. Ona ingĩũka gwaku wĩna thĩna njĩre Ngai ririkana kaũndũ karĩa ndungata ĩno yekĩte, Ngai nĩ ekaga ũndũ. Andũ arĩa mathiĩte mawĩra ma thĩ cia na nja, to gũtũma mbeca, nĩ mokage kũrora aciari ao, makamarora ũrĩa maikaire. Okay, njĩtagwo Ken Tams Mwangi na nĩ niĩ MCA wa area ĩno ya gũkũ Athena thĩinĩ wa Thika Township. Na mũthenya wa ũmũthĩ njũkire gũkũ gwa cũcũ, nĩ ngoretwo ngĩmwakĩra nyũmba ĩno, na mbere ya menye ena mathĩna maya ndĩrakoretwo ngĩthondeka barabara gũkũ, na ndĩrerwo nĩ andũ a itũra rĩrĩ he mũtumia wĩna haha cũcũ mũkũrũ ũkoragwo na thĩna wa maĩ ma kũnyua. Ũguo niĩ ngĩũka ndĩrokaga njũĩ no thĩna ti wa maĩ, no hĩndĩ ĩrĩa ndĩrokire ndĩrakora ona to maĩ, ona nyũmba ĩrĩa araikara nĩ nyũmba ĩrauraga, nĩ ũramĩona ũrĩa ĩhana, nĩ ndĩe nĩ mũthũa, ĩtirĩrĩirwo na mĩtĩ, Koguo ndĩrona ndĩmwakĩre nyũmba. Na nĩndamwakĩra nyũmba ya rumu ithatũ ya mahiga, ngwĩciria nĩmũramĩona. Na nyũmba ĩno tiyo ya mbere gwakĩra cũcũ ta ũyũ, ngwĩciria nĩ kĩndũ nyũmba ya gatano. Koguo nĩndamwakĩire nyũmba, nyũmba nĩ thiru no kũingĩra. Ndararĩ na handũ ha gwĩteithia, ndĩramwakĩra kĩoro, ngwĩciria nĩũrona nĩ gĩthiru kĩ harĩa. Nĩararĩ na mbũri, kana nĩakoragwo na mbũri tene no nĩciairwo, o hamwe na ngũkũ. Nĩndamũrehera mbũri ingĩ na ngũkũ. Maĩ nĩmo mau nĩwamona nĩwamona nĩndĩramwĩkĩrĩire nĩgetha nake ahote gũikara ta andũ arĩa angĩ. Rũthingo kana rũgiri harĩa mũndũ arahĩtũkaga oro ũguo, nĩwona nĩndamwĩkĩrĩra fence nĩgetha ahote gũikara ta andũ arĩa angĩ. Njoke ndĩmwakĩre kĩaga kĩa ngũkũ na kĩũmba kĩa mbũri. Ũrĩa ingĩhoya thirikari nene, cũcũ ta ũyũ kũmũigĩra mbeca icio rĩ, na nĩ wamwĩrĩire nĩ ũrĩmũheaga rĩ, mwĩhoko wake arĩ o kũu gwĩ thirikari. Nĩ wega thirikari ĩhakikice ona no yambe ĩ prioritize andũ aya akũrũ magakorwo makĩheo mbia ciao mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ta rĩu ũngĩrora mũtumia ta ũyũ rĩ, ndarĩ mũndũ ũngĩ etereire kuma na kũu. Etereire o thirikari ĩyo. Angĩkiuga ũguo arauga atĩ nderĩgĩte kuona mbeca rĩ, arĩrĩaga kĩ? Arĩnyuaga kĩ? Nĩ arabatara ndawa? Egwĩka atĩa? Koguo no hoe thirikari nene. Na tondũ nĩndĩramenya twĩna mũheshimiwa, mũheshimiwa Alice na nĩ araruta wĩra mwega, na tondũ mbia cia andũ akũrũ cikoragwo ci under national government, niĩ nĩ njũĩ nĩ egũtindĩka ndeto ĩyo nginya maũndũ mau matuĩke ma kwagĩra.